Ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatherũka nĩ thandĩ cia ũteti na thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũngai, tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ Ng'ang'a oro ũndũ ũmwe na mheshimiwa Eric Mũtura nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Tũma rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 4045 form na no ũgĩkorwo ũkĩrĩ mũhotani wa ciringi 20,000 kiumia gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na nuthu mirioni no cirĩgĩkorwo cirĩ ciaku nĩ Nduzi kana Gĩkũyũ TV kũrĩa tũratigĩrĩra atĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩrĩ Nduzi. Mũndũ ũgwĩtwo Mũngai Karo oro ũndũ ũmwe na Ng'ang'a nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ macinani mũndũ makĩria maũndũ megiĩ public participation. Kũrĩa mũkoretwo mũgĩthiĩ kũrĩ Wanjikũ mũkamarĩria mũkamarĩria na mũno makĩria twakĩona nginya rĩngĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩamba ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte mũno makĩria. Hihi gũkorwo mũgĩthiĩ kũrĩa macinani mona ũndũ ũyũ to gũkorwo ũrĩ na kĩguni kĩnene mũno makĩria kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ? Asante sana, Mr. Mo. Nĩguo. Nĩ nguga o toguo my friend agũkoretwo akiuga ũhoro ũcio wa bunge structure iria twĩ nacio. Rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩetha agenda iria tũgũkorwo tũgĩũka tũkĩarĩria andũ. Iria mũkoretwo mũkĩarĩria mwĩrĩ wa mũingĩ wa mwena ũcio. Na ndakorwo ndagĩcigweta. Nĩguo nĩguo. Rĩu nĩ ngũkwĩrĩte hena ũhoro wa devolution, hena ũhoro wa public participation, hena ũhoro wa budget process, na hena ũhoro wa social accountability. Icio nĩ indo inya. Icio nĩ indo inya. Rĩu na indo icio tena nĩ ciũkĩte cika break into kĩrĩa element o thĩiniĩ. Ta kĩndũ ya public participation, nĩ ũkuona mũingĩ ena maũndũ matatũ marĩa angĩkorwo agĩ participate. Wa mbere nĩ agũkorwo agĩ participate through kwĩyumĩria na kwĩyumĩria kwaria na na kwaria, mũgambo wake ũkaiguĩkana, ũkarekodwo. Nĩguo, Ĩĩ. nĩguo. Na mũcemanio ũcio ũgakorwo atĩ nĩ wa capture nginya ũguo akorwo akiuga. Wa kerĩ, hena njĩra ĩno ya kwandĩka memorandum, na nĩyo rĩu tena nĩyo tũra focus mũno, na nĩ wagweta ũhoro wa ũgitĩri. Rĩu twarĩria andũ aya nĩ tũmoragia njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩ participate. Rĩu he ngurubu kadhaa tũkoretwo tũkĩaria. Nyamũ ĩno nĩ actually nĩ tũra emphasize, ona watho-inĩ nĩ ugĩte public participation kana baratha ici ti igongona rĩa mũthenya ũmwe, no nĩ mũtaratara ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu no mũtaratara ona ithuĩ tũrakorwo tũkĩendithia kũrĩa macinani na mbunge, tũgakorwo atĩ nĩ tũrathiĩ gũthiĩ itũra rĩa Kĩambaa, harĩa Four Road nĩ tũkoretwo naguo, tũgoka hambana na gĩcagi, tũgathiĩ Rwaka, tũgathiĩ Gacharage, tũgathiĩ Nderũtũ, yani nĩ mũtaratara tũrakorwo twĩ naguo. Na nĩho rĩu tũrakorwo tũkĩra mũingĩ atĩrĩrĩ, atĩ we ũngĩrwo nĩ ũrona he handũ hahũkĩte toguo kũrĩa ũgitĩri nĩ ũkoretwo wĩ challenge ĩ, he njĩra ĩrĩa ũngĩneana mawoni maku. Na rĩu twathomithia andũ acio nĩ mokĩrĩte na makĩhota gũkorwo makĩandĩka memorandum yao ya complaint letter, sorry, makĩandĩka kwĩ obici ya chairman wa security ũrĩa nĩ Mheshimiwa Koinange, na nowe mheshimiwa wa kũrĩa. Magĩkorwo makiuga kũrĩa ũgitĩri nĩ ũhana ũũ Nĩũkĩte na mũno. hena issues, na makĩ articulate. Na rĩu nĩ ũndũ wa mbere wakorirwo atĩ nĩ mũingĩ wandĩka ũhoro ũcio na wandĩka inyuĩ watwara. nĩ inyuĩ mũkorwo mũkĩneana. Nĩ tũkũmateithia rĩu toguo nomenya arĩa magũgĩkorwo hena issue akuga ĩ ndĩna guoya ũhoro wa tigiti, yani Nĩguo, nĩguo. ithuĩ nĩ tũrĩ andũ rĩu tũkĩte mbere kũhinda ĩyo gap ĩrĩa ĩkoretwo ĩho. Na kumania na hĩndĩ ĩyo he kaũndũ mũkoretwo mũgĩtwara na mũkona maũndũ macio mothe nĩ makorwo magĩtwarithio na mbere? Yes, nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe. Nĩ twahotete rĩu twathomithia andũ ũhoro wa public participation na rights ciao, nĩ mahotire kumĩra na magĩ participate nyamũ ĩno yarĩ kuo county assembly. Mũingĩ wa Kĩambaa, na nĩguo warekondire andũ arĩa aingĩ mathiĩte kũrĩa assembly makĩheana mawoni mao kũringana supplementary budget. Na noho ikundi icio ciahotete kwandĩka memorandum, na nĩcio ciathomirwo, ciarĩ memorandum inya Kiambu County ĩrĩa ĩna population ya close to 2 million. Kwandĩkĩtwo memorandum inya, na mandĩka nĩ ciahotirwo gũ capture in the next budget estimate ĩrĩa 2019 2020. Koguo nĩ tũrona twahota gũkĩria andũ nĩ mokĩrĩti nginya igongo kũrĩa thirikari, magakorwo ihonge cia thirikari nĩ cirarigwo nĩ mwaki ũrĩkũ Nĩ atĩa ũkĩtio kũrathiĩ na ona mbere? makona rĩu maũndũ marĩa maneo kũrĩa ĩ, andũ nĩ mahota nĩ makũma articulate mothe nĩ makapchirwo in the budget estimate. Na he maũndũ mamwe mũngĩkorwo atĩ nĩ mwaneanire no magĩthiĩ magĩteanĩrio oro ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Karo? Maũndũ marĩa mothe twaneanire rĩ, mothe nĩ makapchirwo. That ingiuga ĩyo yarĩ ta mwena witũ yarĩ success, tondũ kĩrĩa tuonete kĩnene rĩ nĩ atĩ andũ wamathomithia ũhoro wa right ciao rĩ, onao matiretĩkia, makauga haiya, koguo ĩno nĩ right yakwa. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ akena. Na he ta maũndũ ta rĩu Mau my friend auga ũhoro wa tarĩu kwandĩka tarĩu complaint letter ĩyo, mũndũ ũcio ndoĩ, agakorwo ndoĩ atĩ we no andĩke uge wake kana mawoni make na matwarwo na maiguo, tondũ rĩngĩ ona tũkĩandĩka maũndũ mau ma ũhoro wa budget ĩyo, maũndũ marĩa twendagwo makorwo me captured rĩ, nĩ ũkuona he mũndũ ũtaretĩkia kana kweri twatwara thirikari nĩ ĩgwĩka atĩa. No ũgakora atĩrĩrĩ, thirikari maingĩ ndĩkoragwo na andũ marathiĩ gũ challenge kana kuga ithuĩ tũrenda ũũ na ũũ. Na gĩtũmi gĩa thirikari ya matũra nĩ atĩ wewe ũhetwo mwanya uge ũkwenda atĩa, ti atĩ moke makwĩre ũrĩa ũkuga kana ũrĩa ũkwenda. We wĩ Wanjikũ nĩ waraiga atĩ handũ haha rĩ, handũ ha nyambe thondekerwo bara ĩno rĩ, nĩ nyambe njĩkĩrĩrwo matawa. Handũ ha bara rĩ, reke nyambe njĩkĩrwo matawa rĩngĩ nĩ ũndũ wa insecurity ĩrĩa ĩkoragwo kĩ ĩkoretwo area ĩno yakwa. Na rĩu maũndũ marĩa twandĩkire tũgĩthiĩ na magĩ capture rĩ, nĩ tuo hĩndĩ ĩno twekire public participation rĩ, nĩ tuokire na tũkĩrwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũrandĩkire nĩ marathiĩ na mara capture. Koguo tũgĩũka ũhoro rĩu budget, maũndũ marĩa ĩrareleasire na kĩgĩna kĩrĩa kĩrareleasirwo rĩ, maũndũ maitũ nĩ megũkorwo makĩ actualizwo kana makĩhota gwĩkĩka. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a, ndiũĩ nĩ wakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Mũngai na ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Karũ Wanjikũ nĩ maria. Hihi he kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩongerera matanagĩkorwo makĩhutĩrĩria? Kaũndũ karĩa ingĩenda kuongerera na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩ Wanjikũ arĩ o harĩa arĩ, we Wanjikũ wa Kĩambu, we Wanjikũ wa Mũrang'a, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota mũno ũhoro ũcio wa ũgitĩri kũmenya itũra rĩaku gũkĩra ũrĩa we ũrĩũĩ. Na nokĩo twerirwo tũgĩe nginya na mũtaratara wa gũkorwo na nyumba kumi, ĩrĩa nĩ niĩ menye ũrĩa tũriganĩtie nake, aikaraga atĩa, arĩ na kĩ, na gũikaraga atĩa thĩinĩ wa itũra rĩu. Wanjikũ nowe angĩmenya. Na thirikari kĩrĩa ĩngĩka no gũka rĩu kũmũteithĩrĩria. Koguo rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa forum ici rĩ, no tũrateithĩrĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ya thirikari. Tondũ thĩinĩ wa mbunge itũ nĩ tũgwĩta andũ arĩa matongoragia mũtaratara wa nyumba kumi, magakorwo ona nĩ tũgũthondeka tarĩ sub committees. Thĩinĩ wa sub committee ici rĩ, magakorwo arĩa matongoretie mĩtaratara ya thirikari thĩinĩ wa nyumba kumi nĩ megũkorwo me sub committee ya ũgitĩri. No tũgũcaria expert thĩinĩ wa ũrĩmi nĩgetha ma-advisage mbunge ĩno ya macinani. Mbunge ĩno ya macinani ti mbunge ĩkĩrĩ na ũhoro mũhũthũ mũno, tondũ thĩinĩ wa matũra maitũ andũ acio mekuo. Nĩ kũrĩ andũ moĩ mũno ũhoro wa science, nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mawakiri. Koguo nĩ mbunge ĩna mĩtaratara mĩega na ĩna itugĩ njega cia kũmĩrũgamĩrĩra na kũmĩrũgamia. Maũndũ macio mothe tũgakorwo tũkĩmamũrĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, he kaũndũ ũngĩongerera? Wa mbere niĩ no rĩngĩ nĩ kũnyita ndĩranyita mbaru ũrĩa andũ aya anini merutĩire gwĩka. Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, korwo ndĩna mĩaka ya Jemo na Karo na Hoswell, korwo nĩ ndarehetwo mũtaratara-inĩ ta ũyũ, probably ũguo haha ndĩtiho ingĩ, he maũndũ maingĩ mũno ingĩũĩ. Andũ aya nĩ mahetwo mĩtaratara, na he kaũndũ ngwenda kuga na ndĩkahinyĩrĩrie mũno, atĩ thirikari mo thirikari gũtirĩ kĩndũ kĩ mũbango wa bata ta thirikari. Thirikari ĩkoragwo maũndũ mothe ĩmaigĩte wega, maũndũ marĩa mothe tũraigua, mbeũ ĩno njĩthĩ ĩkiuga, gũtirĩ maũndũ mandĩkĩte na kanua na moko mao, gũtirĩ kaũndũ marutĩte mĩtwe-inĩ yao, marutĩte maũndũ mau watho-inĩ. Koguo rĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega, rĩrĩa tũiguithanie wega mũno, ti thirikari ĩkorwo ĩhĩtĩtie, nĩ andũ arĩa makoragwo me obici icio. Ta rĩu for instance rĩ, ũrakora ũngĩthiĩ ũrore ũhoro wa security, ũrũgamĩrĩri wa security, nĩ waigua thirikari yumĩtie kũrĩa igũrũ ĩgakũhe commissioner wa borithi, ĩgakũhe mũndũ ũgwĩtwo ma OCPD waikũrũka, ĩgoka ĩgakũhe nginya county commander, ĩgoka ĩgakũhe ma OCS, ĩgoka nginya ĩgakũhe ĩgoka ĩikũrũkĩte ĩikũrũkĩte ĩgakinya andũ angĩ, nginya ĩgakũhe nginya mũndũ wĩtwo cibũ, ĩgakũhe mũndũ gwĩtwo sub chief, ĩgakũhe ĩgaikũrũka ĩgaikũrũka nginya nyumba kumi. Koguo thirikari, mũtaratara wa thirikari ĩroiga gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo atarĩ na security. No security ĩno rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga security ĩno yage? Ĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. One, nĩ ũndũ wa andũ arĩa meite icio gũkorwo matekũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wa kerĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ arĩa marareherwo security ĩyo matiĩyũĩ. Rĩmwe mo ũkaremwo nĩ kũmenya right ciaku. Atĩ ndũĩ, for instance, mũthigari ndũĩ nĩ gũcemania na mũthigari akũgũthe, ona ndũĩ nĩ gũcemania na mũthigari agwĩkĩre mabĩngũ. Ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũcemania na mũthigari o ũguo hatarĩ na gĩtũmi akũnyite ũguo. Maũndũ maya rĩ, no tũmamenyire wega rĩrĩa tũrĩtagwo baratha. Mũndũ ũtarĩ wakinya cukuru, cũcũ wĩ hau mũkũrũ, mũndũ ũtoĩ maũndũ maingĩ, mũndũ ũteroragĩra ngathĩti, mũndũ gwake ũtarĩ TV na ũtarĩ redio, haha nĩho baratha ĩno ya bunge ĩno ya macinani, haha nĩho tũngĩra andũ haki ciao. Na to kũmera tu haki ciao, ona kũmera atĩrĩrĩ, he maũndũ marĩa mũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ he mũndũ thaa ici hihi ndoĩ kũrĩpu nĩ mahĩtia, na haha nĩho tũrĩmũtara. Ndũngĩthiĩ kũrĩpu mũirĩtu wene ũtarĩ na rũtha. Koguo ũrenda kũmaanisha harĩ bata mũingĩ gũkorwo akĩyumĩrĩria thĩinĩ wa baratha? Na mũno mũno nĩgetha athomithio, aerwo haki ciake, na to haki ciake tu, erwo nginya maũndũ marĩa atangĩka na marĩa atagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩwatho-inĩ. Ngeciria andũ aya nĩ twagĩrĩirwo kũmanyita mbaru mũno. Mbunge icio nĩ ciagĩrĩire kwanjia mũno. Ndĩrenda gũkwĩra, rĩrĩa andũ aya mokire Kĩambaa na angĩ aingĩ, tondũ mbunge ici cianjirie kũrĩa gwitũ Kĩambaa Four Roads, na andũ maikarĩire mahiga, na angĩ maikarĩire nyeki-inĩ, na angĩ marũgamĩte. Rĩrĩa andũ moka makĩũragia andũ a nĩkĩ, magathomerwo ibuku rĩa katiba, makerwo maya nĩmo mawatho marĩa mekuo. Ta rĩu he maũndũ mamakirie andũ mũno. Andũ matioĩ mo atĩ no wĩte mũndũ mũthure. Andũ maigaga atĩ andũ arĩa maramathumbũra atongoria atĩ meteire 2022. Makĩrwo tiguo. Ibuku-inĩ mathomeirwo nĩ karo, merirwo atĩrĩrĩ, atĩ ibuku rĩu rĩroiga atĩ no wĩte mũndũ na njĩra igĩrĩ. No ũmũikĩrie impeachment mbunge, aikĩrio nĩ ma MCA, okorwo nĩ gavana mũrenda kũingata, na no mwĩke kĩndũ gĩtagwo recall, mũmwĩte mwe signature ona ithurano citarĩ nginyu, muge mũndũ ũyũ nĩ athiĩ nja. Ũcio nĩ kuma MCA gũthiĩ nginya kũrĩ gavana? Ũcio nĩ kuma MCA gũthiĩ nginya gavana. Mũndũ ũgwĩtwo nake MP noguo ũcio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ kũmwĩkĩra impeachment, ona ndegũkĩka impeachment mbunge. Ũyũ nĩ signature agĩrĩirwo nĩ kuoerwo nĩ raia. Rĩu we MP wa kwanyu ũngĩgua ndĩragwĩka atĩ mũthiĩ muoe signature 5,000, no gũtwarĩra mũgũtwarĩra mũturi speaker, muge tweciria mũndũ ũyũ tũkũmũrikoro. Na no mamenyire ningĩ gatiriki karĩa gekĩrĩtwo atĩ nayo rikoro ĩno gwĩta mũmbunge ũyũ, no mwĩtire anina mĩaka 2, na ndũngĩmwĩta atigĩtie mĩaka 2, na ithurano ithiagwo mĩaka igana? 5. 5. Koguo mwaheo mwaka kĩ? Mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe. Maũndũ maya nĩmo tũrathiĩ na mbere tũgĩthomithanagia. Ona niĩ mwenyewe he maũndũ maingĩ mũno ndĩrathiĩ ngĩthomithagio nĩ mbeũ njĩthĩ ĩno ma kĩwatho. Ĩĩ, na ma Na devolution. mwanakorwo mũgĩta atongoria arĩa rĩngĩ mũragĩkorwo mũkĩona matirakĩruta wĩra, mũgakorwo mũkĩmarĩria? Ah, reke tuge mo nĩ tũkoretwo mũno mũno tũkĩenda gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya. Ho kwĩna arĩa matararuta wĩra? Ti niĩ ndĩraiga ũhoro ũcio. Ũngĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa macinani rĩ, ona wĩte andũ thĩinĩ wa macinani, wĩke sampling yaku, ũthiĩ haha rĩ, nĩ ũkũria andũ atĩrĩrĩ, nĩ mũiganĩire na ũruti wa wĩra wa MCA kana mũjumbe kana mũndũ ũtiganĩte? Mwana meta nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Maũndũ macio tũtũrĩte twarĩtie nao, tũkorĩte tũrĩ hakuhĩ mũno nao, na rĩrĩa rĩu kwanja megũkĩona atĩ mũingĩ nĩ wanyitana, gũtirĩ mũndũ ũkwenda kũingino, tondũ andũ aya no magũtũmire kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ Na andũ, katiba ĩno ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrarĩ na ihinda rĩrarĩ ho rĩrĩa mũmbunge ararũgamaga akaiga niĩ nĩ ngwaka mathukuru, nĩ ngwaka kĩ. No ihinda rĩrĩ rĩ, ũcio nĩ representative, na representative nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twacemania, twacemania twoiga atĩrĩrĩ, tũrenda maũndũ maya na maya, na we nĩwe twatũma ũgeke Twagũtũma atĩa? ũkaige ũrĩa tũrenda. Ũkaige ũrĩa tũrenda. Koguo rĩrĩa tũkũnyitana ũguo tũrĩ mbunge ici, rĩrĩa tũgũcokanĩrĩra ũguo, tũthome watho, tũmenye maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na twanjie rĩu gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũrĩa tũhetwo kĩhoto, gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria kũingĩrwo andũ a mũthemba ũcio. Ah, thikũ nini hetũku nĩ kũrakĩ na kĩũndũ gĩtagwo supplementary budget thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na ngwĩciria nĩ mwakoretwo mũgĩtana, mũgĩta andũ maigana ũna nĩguo mũkorwo mũkĩmĩarĩrĩria, na ĩgĩthiĩ na ĩkĩhetũkio. Ndiũ kana nĩ mwakoretwo mũkĩregana nayo. Handũ hau ndikorwo ngĩmenya ũrĩa gwagĩthiĩ na mbere, ona tũnagĩkorwo tũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Mũtura. Yes. Supplementary budget nĩ kĩndũ gĩũkaga emergency, tondũ ũguo thirikari ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra, nĩ ĩkoragwo budget yao ĩthondekete. Na budget yambagia from mweri-inĩ wa August wa mwaka ũyũ ũngĩ ũtambĩtie. Rĩu ta ya mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka 2020 2020 2021 ĩgũkorwo ĩkĩambia haha August. Nĩho hambagia na kĩndũ gĩtagwo formulation, na he document ĩtagwo CBROP kana County Budget Review and Outlook Paper. Nĩho mũingĩ wĩtagwo, ũgoka ũkerwo mĩaka ĩrĩ ũguo tũrakoretwo tũgĩka na mĩaka ĩrĩ ĩyo gũka focus ĩrĩa marenda kuona. Rĩu magakĩheana mawoni mau. Twauma hau tũgathiĩ he kĩndũ gĩtagwo County Physical Strategic Paper. Rĩu naho hau makauga o department, ongorwo nĩ ya ũrĩmi, ya gĩthomo, ya ũrigitani, makauga o department ĩno no twende mũhe focus mbeca ici ciĩtagwo votes, hakwenda ĩno vote, hakwenda ĩno vote, hakwenda ĩno vote. Hauma hau hagathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo budget estimate. Rĩu budget estimate tena magakiuga maũndũ maya nĩmo mwarehanire o department. Rĩu ĩno gĩkĩo nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa tũtengete, tũkwenda rĩu mũrore muone mawoni manyu mahana atĩa. Na nĩyo ĩrekĩkire kĩhinda gĩkĩ gĩa period ya mweri-inĩ wa gatano. Noho andũ twakĩmeria magĩkiuga ĩhi ithuĩ tũtigũkĩenda ũũ, tũkwenda ũũ. Ĩgacoka mawoni mau makĩoywo magatwarwo kũrĩa bunge. Ĩgatuĩka ĩgatwarwo motion nĩgetha rĩu ĩgoka finance bill, na nĩho rĩu nĩ yatuĩka rĩu budget. Rĩu kuma hau yatuĩka budget, nĩhokaga na kaũndũ gũkaumĩra ta emergency, ndawa cigagĩthira kana gwakiumĩra outbreak, na matiekĩte focus hau. Rĩu gũgagĩũka kĩndũ gĩgwĩkwo supplementary budget. Magakiuga rĩu hena ũhoro ũyũ wa mwaki mũno mũno wa emergency, nĩ tũgũkĩenda tũtenge kĩgĩna Kĩgĩna gĩa fulani. kũrorwo tondũ budget nĩ yagĩthondeketwo. Rĩu county government nĩ ĩrarehete kĩndũ gĩgwĩtwo supplementary budget, na nĩyo twahotire gũ challenge tũgĩkiuga atĩrĩrĩ, yarehwo na tũtigĩtie o ciumia 3 tũingĩre financial year 2019-2020, na nĩguo rĩu budget nene ĩragĩũka, nĩkĩ marega gweterera wiki ici 3 mamĩ consider in the financial year? Rĩu nĩguo twagĩthire tũkĩheana mawoni maitũ, tũkiuga atĩrĩrĩ, twĩ ta mũingĩ wa Kiambu, nĩ tũrona atĩrĩrĩ, handũ ha mbeca ici mũtware mĩcara-inĩ, tondũ focus nyingĩ ĩrarĩ kwa recurrent, handũ mwambe mũtware kwĩ maũndũ maya maya ĩ, mũtigĩeterere nĩgetha maũndũ mau no ciumia 3. Hatirĩ atĩ ũndũ ũtangĩeterera atĩ nĩ gũkũ tũrakwo, gũtirĩ atĩ na outbreak kana kĩ. Mweterere ciumia icio 3, mũmĩ focus yothe budget-inĩ ĩno nene. Rĩu nĩ twakĩhotire gũgĩkũ mobilize andũ na magĩkiuga maũndũ mau matirenda. No rĩu he handũ rĩu naho tũrakĩũria ona aya mataũkagwo watho biũ, threshold ĩyo nĩ ĩratũ challenge atĩ maũndũ marĩa mũingĩ mauga magĩrĩirwo naguo, rĩu maũndũ magagĩkorwo nĩ ma capture. Hau tũtiakĩonire wendekithia wa mũingĩ wa Kiambu wa capture. Mathire na mbere na makĩmĩhĩtũkia, na rĩu magĩkiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra. No makwenda makĩmenye ũhoro ndũthirĩire hau. Kwĩna njĩra nyingĩ ya gũkorwo tũgĩ challenge maũndũ mau twĩ ta mũingĩ wa mau, na nĩ magũkĩhutĩrĩria. Koguo kũringana na ũrĩa maũndũ macio matwarithirio megiĩ supplementary budget thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, matwarithirio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, mũndũ ũgwĩtwo Karo? Ĩĩ, ithuĩ tũkĩona rĩ, kũringana rĩu na maũndũ marĩa twakiugĩte rĩ, tũtionire matwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. That is what ingiuga. Mũbangĩte atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a? Mwakĩonire yagĩtwarithio na mbere, mwagĩkoretwo mwagĩthomithia andũ matiganĩte. Yes. Tũraiga atĩrĩrĩ, tũraiga thĩinĩ wa mũrutĩre wa wĩra ũyũ wothe rĩ, nĩ tũraiga he mũndũ wa gatatũ thĩinĩ wa gũkorwo kũrĩ na county assembly ĩrĩa ĩngĩka mĩbango yayo na executive, acio othe meka mĩbango yayo, kũrĩ na mũndũ wa gatatũ. Na mũndũ ũyũ wa gatatũ nĩ Wanjikũ. Na hingo ciothe, tondũ Wanjikũ nĩ arahũkĩte na akamenya kĩhoto gĩake, Wanjikũ nĩ arĩrekagwo arie. Na Wanjikũ nĩ ariugaga maũndũ marĩa arenda agathikĩrĩrio. Na nĩkĩo twĩ haha kũrũĩra kĩhoto kĩu kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ gatiba gitũ, atĩ arĩa maruta contribution ciao na mawoni mao, arĩa marute mwena ũcio ũngĩ, Wanjikũ nake arĩ ha? Wanjikũ arenda atĩa? Wanjikũ nĩ etĩkĩrania na ũrĩa wothe kũrathiĩ? Wanjikũ nĩ aramenya wothe mĩtaratara ĩno ũrĩa ĩrathiĩ? Tondũ Wanjikũ nĩ egũkorwo rĩu e involved thĩinĩ wa process ya gũbanga maũndũ, na ndegũtigĩra hau, nĩ egũcoka akorwo arĩ involved thĩinĩ wa implementation, agakorwo akĩrora ũrĩa twaigire nĩguo kũrekwo. Angĩkorwo nĩ itũra rĩakwa rĩa Gacarage rĩ, bara ĩrĩa twaigire ĩthondekwo rĩ, nĩ ĩrathondekwo? Na ĩgĩthondekwo rĩ, nĩ marakinyia ikĩro iria tũngĩenda? Are they living up to the standard? Kĩũria kĩu nĩkĩo kĩna bata mũno, nĩgetha tũrore matũra maitũ, nĩgetha tũrore maũndũ mothe nĩ marathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ ngwenda kwĩra Wanjikũ o arĩ o harĩa hothe arĩ, ũrĩa wĩ kũrĩa Waguthũ, ũrĩa ũrĩ kũrĩa Banana, ũrĩa ũrĩ kũrĩa Forward kũrĩa tũrarĩ na mbunge, kũndũ guothe Wanjikũ arĩ harĩa arĩ, amenye atĩ mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩramũhutia, tondũ nĩ igoti rĩake, tondũ nĩ maũndũ mamũkonie, nĩ maũndũ ararĩhĩra, nĩ agĩrĩirwo agathiĩ agaikia maitho na akaruta mawoni, na makaria na makaiga aca, hatirekwo ũrĩa twagĩrĩire, aca, kũringana na kĩgĩna kĩrĩa kĩheane, wĩra ũyũ ndũrarutwo na njĩra njega. Kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa tũrarũĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, kama tũgĩthiĩte break ndiona ndĩrona tarĩ na kaũndũ ndĩrenda kuongerera. He kĩũria woria na nĩ kĩega mũno. Thĩinĩ wa maũndũ mau mothe, gũtikĩrĩ ũndũ ũtarĩ challenges, na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mathĩna maguo, na kaũndũ gaka ũguo matarĩria rĩ, nĩ ũkonete. Nĩma. Ndiũĩ kana nĩwaigua ũgĩ wĩna anake na airĩtu aya aitũ. Nĩ andũ ohĩgĩrĩru mũno, nĩ andũ mararia maũndũ makĩmenya nĩkĩ maroiga. Na kaũndũ karĩa ingĩenda gũkwĩra haha na bwana wa ng'aneiga, oiga he maũndũ, he njĩra nyingĩ cia gũkĩrũa na mbĩa. Ĩ, mbĩa no ũmĩitĩrĩrie maĩ, mbĩa no ũmĩtege, no ũmĩhe red card, ona no ũmĩhingĩre handũ tu na ndũkamĩke ũndũ, ũreke ndĩkaime kwĩra hau nĩ ng'aragu. Rĩu rĩ, mbĩa njĩra nĩ nyingĩ mũno. Rĩu rĩ, he ũndũ ithuĩ tuonire, twĩ andũ arĩa tũikarangĩte ũteti-inĩ. Twarora maũndũ maya na twaikara thĩ na ma expert, tũkona he maũndũ ma kĩwatho, maũndũ maratũhinyĩrĩria mũno. Ta rĩu andũ othe mararia ũhoro wa public participation, no ndĩrenda gũkwĩra mo ũhoro wa maregania mũno, tondũ public participation ĩkagwo gũtirĩ mũndũ ũĩ na gũtirĩ handũ watho ũkĩte clear ũkoiga tondũ nĩ gwekwo public participation, maũndũ marĩa raia yendekithia kana maũndũ mau nĩ megũtekwo into consideration. Koguo nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩka public participation, nĩ njĩra ĩngĩ ya kuga ũrĩa raia yoiga kana nĩ gũgwĩkwo. Na thaa ici ndĩrenda gũkwĩra, okorwo he kĩndũ tũratindĩkĩrĩria na tũrenda interpretation ya constitution kuma kũrĩ andũ arĩa ohĩgĩrĩru na watho, nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ point ĩrĩkũ Wanjikũ aria yoyagwo. Na rĩu ithuĩ tũtiraria farasi kana kĩndũ gĩtarĩ ho. Tũraria ithuĩ tũrathire Kĩambu, tũraingĩra mbunge ya Kĩambu, tũraiga tũtikwenda supplementary ĩno. No ndĩrenda gũkwĩra twarũgire o mũthenya ũmwe tu twathiĩte mandi Jumatano ĩkĩhĩtũkio. Ndiũĩ kana nĩũrona, no ithuĩ nĩ twathiĩte, ithuĩ nĩ tweka ũrĩa watho ũraiga. Kĩũria nĩ rĩrĩ, watho ũyũ rĩ, nĩ ha ũrathiĩ ũkainwo nĩgetha gũtuĩke Wanjikũ maũndũ marĩa akĩaria matinatuĩka captured? Kana ĩno rĩ, ĩrĩkoragwo ĩ an exercise in futility, atĩ ona thutha wa public participation ĩno rĩ, gũtirĩ kĩndũ Maũndũ no kĩrathiĩ marahĩtũka gũtirĩ kĩa hinya. kĩndũ gĩ. Na nĩkĩo thaa ici he marũa tũrandĩkire Senate, na marũa mau tũrenda Senate ĩtũhe interpretation, ĩtwĩre kũringana nao rĩ, gũkorwo andũ magĩthiĩ public participation rĩ, na ndĩrahũthĩrwo rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ Marũa macio mandĩkĩtwo, marũa maya nĩ petition, tũpetitionĩte mũndũ ũgwĩtwo Kiambu County governor, executive yake na county assembly, tũkamera maũndũ marĩa mekire matiagĩrĩire. Na kuo nĩ tũrenda Senate ĩkĩruta ũmwe wa mawĩra mao, tondũ Senate yairwo kona oversight, ĩkĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, yairwo ĩkĩrepresent ũguo Wezoro araiga, na yandĩke mawatho nĩgetha kũngĩkinyĩrwo public participation ndĩroywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩgetha Senate ĩikare thĩ ĩthondeke watho, watho mũrũmu ũroiga atĩrĩrĩ, atĩ Wanjikũ oiga ndarenda kwenjerwo maĩ, arenda kwamba gũthondekerwo bara rĩ, tũtikanone mũndũ akĩenja maĩ, bara ĩno ĩkamba ĩgathondekwo. Na marũa mau copy nĩ heane, governor nĩ araheirwo, clerk wa county assembly nĩ araheirwo, clerk wa Senate nĩ araheirwo, speaker wa Senate nĩ mũhe marũa mau, Kimani wa Matangi, senator wa Kiambu, nĩ mũhe marũa mau. Nĩ koguo nĩ tũrenda tuone watho ũgĩkĩka, na o harĩa andũ acio othe marĩ, ta Kimani wa Matangi ũrĩa ũthurĩtwo e senator wa Kiambu nĩgetha eke oversight, nĩgetha a represent na nĩgetha andĩke watho, nĩ tũreciria marũa mau tondũ marakinyire wabici yake he ũndũ egwĩka, tondũ ũndũ ũyũ tũtirarĩ nĩ ũndũ wa Kiambu tu. Tũrenda twĩrwo atĩrĩrĩ, role kana space ya public participation rĩ, thĩinĩ wa budget process rĩ, ĩngĩ influence nginya ha. Nigetha okorwo public participation ndĩkĩrĩ na bata rĩ, andũ matigage gũthiĩ, na nigetha andũ mathiĩ public participation rĩ, maũndũ marĩa raia yaria rĩ, makapture watho-inĩ. Kabisa. Yes. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka, tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtura, tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a, tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Karo, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mũngai. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ thandĩ cia ũteti. Ndĩakana mwerekeri wakwa kĩamba kũkĩnjĩra nyambe ngĩthiĩ mburiki gwa kahinda kanini, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatherũka, koguo ndũkae gũthiĩ gũkũ.